Bonica Krips aria maguthondekagira Krips cia kirathi kia iguru. Krips utangitigithia ina cama, ithondeketwo wega, iharagiririo wega, igathondekwo wega, ni aruti wira mena kio, igacoka igapakwo wega. Riu ni marakwenderia Krips cia mithemba itiganite ta cia nduma, mianga, beetroot, ngwaci, marigu na Krips cia waru. Ningi kiganda-ini kiao no maraguthondekera Chevda na njugu karanga. Mahurire thimu witie oda yaku umuthi kugerera 0701 144 155 kana 0790 181 488 kana umacerere ruiru kiganda-ini kiao. Bonica Krips, ndugetie Krips, itia Krips cia Bonica Krips. Hamaritwa makwa njitagwo Boniface Kamau Bogua kana Bonica. Ritwa riri riimire he Boniface Kamau kuringana na uria ndageretie gucaria ritwa riri ingita tondu ndakiona ni ndacoka hindi yo ngiambiriria wira uyu ni ndonaga it is a future family company. Nikio ru ndacokire ngiona ritwa Bonica ni rio riagiriire tondu ndari na maritwa maingi no Bonica ni rio riokire ngita Bright Bonica Food Products. Riu ni kwa hindi yo ngiambiriria wira uyu ni kwari na mawira maingi ngiahotire kuruta no ngirora ngiona wira wa Krips. Wira wa Krips niguo utari hindi yo na andu aingi na niguo ho ndambiriirie kindu ta mwaka wa 2000 na ndambiriirie oguo ni ndonire wira uyu tondu ngiona ondo ogoro ni undu wigie waru ino tondu riu ino niyo potato Krips niyo ndambiriirie nayo na ndarikia kwambiriria na waru ino ri ni ndonire he kindu kigi ta marigo tondu matiarugagwo ni andu aingi na ndarikia kuthi kugura marigo ni ndokire na ngicoka ngimambiriria na mo marigo maito ma kambuni ino ya Bonica makoragwo mahana oguo. Na riu marigo maya ri ici ni ndikoragwo ci njega muno riria uguciria tondu they are very crispy, they are very tasty na ci kaundu kayo gakoragwo kega muno tondu ni ndikoragwo ci hariririe ni arugi aria makoragwo makiruta wira thiini wa kambuni ya Bonica. Wikikaranga ri ni ndacokire ngithie thoko na ngiukana na mwanga na ngianjia kuruga mianga ino ni riu niyo mianga na mianga ino tungitua kuga ri andu aito mostly arume kana andu aito othe ri ni magiru ni gukorwo makiria mianga ino tondu ni ri uhoro wigie zinc kana meto iri ingi uria tungigicieta na ruthiomi rwitu rwa unduire. Kuma hau ri ni ndacokire ngimenya atiriri nduma ri ona no iruge Krips. Ngithie ngiukana na nduma na ngimiruga iyo niyo itagwo Arrowroots na githungu na niyo nduma na gikuyu. Na riu nduma eno ri nayo ndaira ndamirugire ri ngiona nayo ni yagia market muno mostly tondu ndambiriirie kwendia duka ici cia guku Nairobi although na riu ni hotete gukorwo ngiuma na njana nayo tondu mostly ni irio marenda. Kumanagia na hau ri ngimenya he ngwaci irimagwo itagwo American sweet potato ni irimagwo mwena wa Kirinyaga muno na niwo ino ngwaci ino riu niyo ngwaci itagwo American sweet potato nigo tumitaga tondu ti undu mwe na ngwaci iri ingi. Ino ningi murugire wayo ni tofauti tondu ona kumirugire yayo ĩ hinya muno na ngwaci ino no mione it is very nutritious ni kindu kiega ona mundu wothe angigetua gukihuthira ni kindu kiega. Ngiuma hau ri niguo ndacokire ngimenya ngiciria horo wa beetroot na niho ndambaniriirie no horo wa beetroot. Ino nayo ine beetroot mostly ni irimagwo mwena ya Kinangovu na ni irimagwo mwena wa yana gukora Ikipia kana othiiri wa bururi mostly ona kuria mostly kwi mai maingi kana kundu ringi gona ni kumaga ringi o muno ni irimagwo. Ino ni beetroot nayo ona andu aingi ni makiu horo wa beetroot. Ino hatiri undu ikitwo no murugire wayo ungimicama ni ukuigua how it taste. Kuma hau ri ni ndambiriirie uhoro ungi wa guthondeka indo ingi ni ndambiriirie indo ta njugu. Ino ni njugu ikoragwo yumaga mostly bururi wa Malawi na njugu ino ri tumitaga jumbo peanut tondu njugu ino ikoragwo ndungu na inene na ni njugu hingo nayo mostly nayo yendekanite
thini wa market muno tondu njugu ino mostly ni huthikaga na maundu maingi muno tondu no ngenda guthondeka a quality butter peanuts no ungenda butter peanuts yaku no huthirire njugu ino ya kuma Marawi na niyo jumbo peanuts riu ino riu ni ria ndute makoni ni hari ingi riu nawe ino nayo riu ni ria ina makoni ino ti ndute riu makoni riu guo niguo njugu citu ikoragwo ihana. They are it is a very quality product. Ona ungicicama ti uguo ndiraria ni ugwitikia ni ma ndiraria uria kuri thini wa product ciakwa. Kuma hau ni ndacokire ngingira uria mundu athiaga akirutaga wira ni athiaga akigiaga na ugi na riu ino ri itagwo Chevda. Ino Chevda ri ina ingredients kindu ta 10 niri na mucere tu na kiuhiri tu itaga chanandarar, ina turmeric, ina hink, ina indo nyingi muno tondu ina nginya peanuts na ina nginya njugu, ina mucere ungi witagwo pental rice kana rice power, na ina spices, ina icing sugar na ina ingredients ingi. Koguo riu ino nayo ukiria it is very good hindi uramiria. Riu ri gicoka riu niguo hindi ono niguo ndacokire riu ni ngithiete ngikimenyaga maundu uria mathiaga na wigwikara thini wa industry ya irio. Ugikara industry ya irio mundu ni athiaga akimathaga ugi, ni hotete guthi ngimathaga ugi na nigetha ngakihota kumenya ati ingihota gu sustain customer kana andu aria nyendagiria atia. Niyo uri hota gu sustain customer ni undu wa quality tondu riu ni nduraga quality ria ndambiriirie nayo ndiendaga gukorwo ati ni ndiracenjia quality tondu ni ngiruta wira ndirutaga wira in quantity, nyendaga kuruta wira in quality nigetha to ona customers ciakwa gutire mundu ucokagia kiuria kana kuga product ti njega. Undu wigie distribution kuringana na uria ndahotira undu gwikara wira na andu makienda product cia Bonica. Riu ni thimo mahuragira, ona ni kuri mahuragira thimo ngamatwarira micii-ini ta mostly hindi-ini thini ta king'oki giki kia covid andu ingi maraikara micii ni ndirahota ona guthi kumatwarira product mundu etia tondu ni customer wakwa ni aguraga dukana na tondu ni ndire na restriction ndihingiriirio kumagara ri ni ndirahota gukorwo ngimatwarira. Riu koguo mundu etia na ni ndamatwarira ni marakena. Duka iria mostly kaingi ringi ni nyendagia ta golf club, ni nyendagia Muthaiga Country Club, ni nyendagia Nairobi Golf Club, Kabete Golf Club, ni nyendagia duka ta Zuchini Green Grocer, icio head office ABC, ni nyendagia mikawa Chandarana, na ni nyendagia ni njoka ngendia supermarket iria si within our county karona kuma county ino guthi county ino area ingi na mostly riria ndiramatwarira mundu ajetia ni makenaga ni undu wa ni undu wa kuma deliver kuringana na time iria marenda. Na mostly ngicoka kuga ati thini wa bururi o witu ni guceraga ageni na nie ni ngicokagiria Ngai ngatho tondu ageni ingi moka maigaga we want to taste Bonica Krips na ngakena muno. Ona inyu andu itu no mungenagia tondu ni haria nginyite no inyu mundu arithitie thini wa bururi ni o witu wa Kenya. Na ona ngithiaga na mbere na kwaria ri no ndiramwira mu sanitize mwithambe moko na mu keep distance na mwikire mask ni undu tondu riu king'oki giki ri ni turenda gwikara hingo ciothe tukigeria guthaitha andu aitu ona tani ona ndiraikaraga hanini ga sanitize tondu ona taru ona nyamu no ona kamera ta eno ri no ikorwo ringi iri ona to virus no riu ri nikoro na ngikaraga ngisanitizaga riu koguo ithuĩ twakaga with quality na demand ira tukoragwo nayo ri tutigota nginya gu sustain tondu andu aingi ni makoragwo makienda Bonica no riu ni turenda guthie tukienlanjaga gukораgia kiganda na nigetha tugikuria kiganda tukorwo no turathie gukораgia o quality tondu ria twambiriirie riu tigwo turi riu tukinyite riu level iria yagiriire riu ya gukorwo ati tukimenya ati utheru wa product iyo urendia ri udutigwo uramienderia andu aingi na koguo riu riria ukumienderia andu aingi no muhaka ukaroraga uhoro wa utheru
na nĩ kũrĩ koragwo na quality officers, quality management arĩa makoragwo mekuo nĩo makoragwo makĩrora maũndũ macio megiĩ irio ona tũgĩthiĩ kwendia. Rĩu kĩrĩa kĩho no ndĩkĩmwĩre andũ aitũ a bũrũri reke tũkũrie bũrũri witũ na indo iria ciĩkuo, tondũ tũngĩamba gũkorania ũguo rĩ nĩngũhota nani gũkorwo ngĩciruta nginya na nja, na rĩu rĩ nĩngũkorwo ngĩkĩrĩti mawĩra thĩinĩ wa andũ arĩa twĩ within. Kwoguo rĩ ĩtĩkĩrai mostly ona mũndũ wothe athiĩ nduka mostly akoragia Bonica kana akoragia Bonica rĩ ingĩmĩgũra ha, nĩ ndĩrĩkwĩraga na price itũ ĩkoragwo price njega mũno, tondũ nĩ twĩkũrora nĩ tũkoragwo tũkĩiganania atĩ price tũtikoragwo tũrĩ igũrũ ta andũ arĩa angĩ, tondũ ithuĩ tũrĩ a bũrũri ũyũ na nĩ ithuĩ tũrĩa kũrĩa indo ciumaga na nĩ tũgũragĩra arĩmi indo wega. Ta rĩu ta ndũma citũ ndũma iria hũthagĩra ciumaga mwena wa Gatũndũ na mwena wa Mũrang'a, marigũ maimaga Gĩthii, waru ciumaga Bomet kana mwena wa Rift Valley kana Nyandarua, beetroot ciumaga Nyandarua. Koguo indo ici mĩanga yumaga Gĩthii kana ona rĩngĩ na Mũrang'a. Rĩu koguo indo ici ciothe nani nĩ ngũragia arĩmi na inyuĩ mũkũragie mũkĩũragia Bonica products ĩha, tondũ rĩu rĩ no ũcererwo nĩ mũndũ gwaku akũrie tondũ wĩna indo nyingĩ ũguo rĩ wendagĩria ũ. Aingĩ nĩ moĩ arĩa manyendagĩria ndũma mendagĩria Bonica kana manjĩtaga wa mbũgua. Kĩganda gitũ gĩ thĩinĩ wa Kiambu County, sub county ya Ruiru. Ũngĩenda gũtũnyita nĩ 0790 181 488 na mbebe ĩngĩ nĩ 0701 144 155. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Lea wa Bonica, ndĩ mũruti wĩra wa kĩganda kĩa Bright Bonica Foods. Ndonire ndĩĩtanie na indo ici tondũ nĩ indo njega mũno, ona ũngĩrĩa nĩ ũkũigua ci njega, na ota ũrĩa kwerirwo indo iria njega nĩ iria ene, onawe ndũke ũtuĩke mwene wa indo ici tondũ nĩ indo njega. Wathiĩ nduka-inĩ ndũgetagie Krips, ĩtagia Bonica Krips. Usiseme Krips, sema Bonica Krips. Usiseme Krips, sema Bonica Krips. Usiseme Krips, sema Bonica Krips.